arari handu ha iguru muno anona Martha Karua ari na kuria mutito-ini Sabina aretwara mutito-ini akionaga wanyita uguo aiko ne gukugia na tension igukorwo alignment guko Mount Kenya riu nie kone ni kore ni President Ruto mothere igirarora uguo mathabu ngimenyaga uria ngugabanga tondu aikorwo andu ni makahura Gachagua ni undu wa kindu gitagwo macani kahua na iria na makadamia ri ko matikenda Gachagua hindi iyo ri na ni ndira guthurwo 27 the president ri no thie na Gachagua ugu ona kono munini wake agire mono wiro tondu we niwe nyitite kibara niwe urauga mbeca kuria iguthie niwe uroigane atia tugwika we niwe Ruto arari deputy president no igua akiugaga ni maundu ma dio no athirikari ya Uhuru no deputy president riu aiko ni aruga president agieka kuruga deputy wake niki tondu agoka uria mugikuyu haria Murang'a muria atiriri mundu wanyure nthidi amwirire arore macani na kahua na ndana mathondeka kihe yugi wakiri yake juga tere he maundu oria na ni very important na bemwe na gikire bona ndungu ni mwanake munini na ndaigua na argument njega muno mundu uria urari kuoya Mount Kenya muno tiga Gachagua ta Ruto to Ruto gutire kindu kimakagia andu thio ta guserve term imwe 47% ya kura iria cirari na Ruto ciroimina Mount Kenya region na koguo utuko na muthenya kirito rira rugamaga 1992 igire economy stupid tondu economy Kenya America ugenda kweherio ona andu ta Joe Biden matirakoma riu ni undu wa kindu gitagwo economy ona Kenya particularly Mount Kenya economy ni okay koguo uciro mwega ta wa muru economy ya Mount Kenya ya fail taguo uronire kwa hingurwo mihaka ya na guko no lista na guratuka gurendwo nigetha na giracoka iticio nyingi muno ciranengerwo Somali uratuka nigetha riu indo ciothe ciumage na kuikaingira ki na riu koguo ona Gachagua ngigeria kwika uria na ni kwa hingurwo economy na intelligence taguo isiri no indo nyingi ciumaga na ku you don't have to be muri andu media ni muwe muno koguo tuge Ruto ena ogo ni kwenda tamu ya keri na batu ni ukuriti uhoro wa andu aria Uhuru played very well tondu riu nya muno ni atuika ti ya Jubilee atuika ni ya opposition ni ronire mundu gwitwa Raila ku na Raila ni wenda komaga atuikaga na mugicira nake ona oiga mukome rirore mugeka atia ukahingura ni ronire mundu gwitwa Kalonzo ku mena uru muno makiuga moi Jubilee no nginyeke ati no ronire Karua kuwe kundu kuriku koguo riu ni ratigire gutuika issue ya Jubilee atuika ki na issue ya ciama ni kindu kimugere kindu nya mwireto by Patson iria ina ndwa opposition na ki koguo kiama mundu gwitwo Uhuru menye ogo ni mangotore ndego ndugukionga mundu umenye na ritwa mundu ningi namba tuona andu ta kanini kega muthuri murata wakwa na Sabina Chege kai matagiri makiambirie kiama kingi ni tari kuria kwa nyumuna ngokorwo tondu no waka uko Nairobi no watigira kiubu yaku no watigira your brother ku gathiaga ku akora ku no gwika uria na ugikinya ku ona ngimenya nyumba yo ni yaki no urakale kinyo mwire no go ni umutigire ni ukuingira ki no angikuhe giti wathi ku akora gicogo kiria kinoru ni aguthinjira no igo ni ukureka ikare kundu kuriku no ungiambirie kuma wigage ka mundu getagwo Maina guku no ugeciragia uguo niguo Uhuru arekirwo kwambiria guikiria ki koguo njuge issue ino ni atuika bipartisan na ni igira opposition koguo abonitire hau na nigetha riu hau ha bipartisan tuigire na conditions iria ndaigire Kalonzo Musyoka aheana na fate ya ayange nao mekurura nako tho makiana ta marero mithia ngui njohe no riu ni atia fate yao atia ne tondu na ndeto no turatanye korwe kirekereria na njira yana atia then ningi wakiri no tokora ntiriri na mundu gwitwo Ndungu ne turatanya kuona bara igicesa Kirima ya maundu motongori to turari o rwigi riu Kirima na ucio ni muthamaki wa kana wa bururi ni oka na akoragwo andu agi bamuiguaga makona asa ni threat ni oka guguthia atia na ni guguikarika tuwikiria nigetha tugicokereria njuke na 300 kuri muhotani witu wa keri kuhitukira 570 31 ndugathie kuraihu nigetha tuke tutirihe direct Kameme.
Kameme TV. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister. Oh, oh. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwanyu murairi atia. Turaigire thayo, gutire wasi. Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki. Watu ni okinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha Ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya Ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia niguo kugwa Kameme TV. Riu nikio twarokera ici na nigetha tukorwo tugikigeria gukorwo tugithathaũrĩrwo makiria ni mariko turatanya na nigetha na tukiumagara uguo tugithie kuria tuguthiĩ tukorwo tugikiri na umenyo na tukorwo na ithuĩ twina tugwicũrania atiriri ndio na kwere Johana olirie Jesu niwe kana toterere onge. Okay, reke nyambe ngunengere mbeca kuhitukira 570 3131 account ne mwandike kiugo jaza kira 99 na nigetha ngune 300 uguo niguo gukwirite na riu ni muhotani wa keri turagietha na gwiciria tukiri nake na nigetha mbe akio iro iria kiri ciake agithie na mbere na gugiaka bururi. Egwitwo Dennis Mwangi namba yake erigetie na kifugo gya 6 ikambia na kifugo kya 7 Mwangi kwero atia we muhoro ni kwega biũ we mwena uriku ndi mwena wa Kiriko Kericho Kiriko giko giki Gatundu ya Rugongo ni ate wikaga ku guaga na Gatuthi ni mwageire bengi Gatundu ni mwageire bengi ya Rugongo ni kuri bengi okay ni sawa riu ri Kenya bengo na mbeca 300 kuma kwa jaza gai ni ciakwa yes ni ndiagikana muno na muthina mbere kuruta wira mutheru kabisa thengio muno makiria ni thengio na utugeithanirie Gatundu ni ngumageithia ni wega muno makiria thank you tukima kule kwe Mwangi Gatundu tuke tutire direct wakiri tuma haba partisan mikanire yahenirwo ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na akihena mikane yori kariki araeciria ndo he muthomi mugikagia ritho kavere arahiuha kuheana mukana ni tondu arona tariki kingithie na mbere
Tondu you are a student of history kuria Germany hindi ya Nazi. Kwambire gukiuragwo andu makiuragwo Hitler na andu ake makiambiriria kuraga Jews, kuma hau makiambiriria kuraga communists, kuma hau makiambiriria kuraga intellectuals. Mundu oigire ithu twarega ku intervene, no riria acio moragirwo gwacokirwo gwikwo gwiki riu makiuga riria wona problem yoka tige kuga problem yo ni ya ndungu kana ni ya mburu wa macwa. Koguo riria Kalonzo na experience nene muno siasa-inĩ nĩ aingĩrire siasa 1985 mwanake munini na akoretwo siasa-inĩ through and through, nĩ wakiri seasoned lawyer. Riria arona Jubilee nĩ oragwo, nĩ kũririkana Ruto aingĩra kĩndũ kĩmwe mwarire kũrĩa deputy president agĩri kũrĩa UK agĩtwo kũrĩa Constitution House akiuga kĩrĩa gĩathũkirie Kenya nĩ handshake nĩ ũndũ wa opposition nĩ gwĩka atĩa, na akiuga arona thirikari yake agĩenda very strong opposition. No rĩrĩa aingĩrire ambiririe kugura opposition akimaingiragia ki umuthi ukinya kuria kwa Raila kuria andu macaguritwo na ODM ni maingirire ki oguo ni gukuma out Kenya all the MPs. Koguo Kalonzo arageria kuona koiga riu arambiririe kuona kanu igicoka andu ni magurwo. Koguo na kuria bunge ogorwo ni kinyo ni ta bill 10 iratuika ni financial bill ni gwika atia. Koguo muthomi mugi maina eragwo ona ni gwikagia ki maido kabere na kwiragwo mundu wa narumwo ni nyoka onaga kamukwa geka atia. Koguo Kalonzo ni arageria kuona icio ya opposition igikuwa in Kenya na ndireciria maundu macio na ni aretigira onake angiona Jubilee ni yakuwa ni very easy na igue kiama giake kia oipane gieka atia kia ina na kia igue ni gieka atia tondu ni uyona hindi ya Moi kwambiririe kugura andu opposition ni ukurikana andu magikigurwo nigetha ma support ki. Koguo no njuge kindu kimwe guku gwitu tondu ni ukuriti horo wa Mount Kenya, we do not care uhore no we state house idwe turenda economy turenda waigua tariu no wirwo ona we ni njue ni huragirwo thimu kaigwa mwana na rigatirwo lukuru ukerwo guku tutierega kuria iyo middle class na mabũrũri mothe mathondekagwo ni middle class. Ungirwo kundalo maretagwo why nations fail na yugaga nations ifairaga riria andu middle class matara participate na mataligwo ta me paso yake tukoiga tariu ungirwo nyamu no retwo finance bill tau ni roiga na ni kindu kirorio kaigwa ati ni andu ni megutinio mbeca itiramenyeka kana ni tax kana ni ki nigetha igeke atia na kwĩ andu maragi uko social media makoiga iko tutire tohota gwaka cioro tugakira andu othe how do we build houses for everybody. Ko tukoiga economy ogorwo kana no guka ndakwe example doiga ndakwira mundu gwitwo Matifori okiria kinyitwo na njira nene muno guku tondu Kikuyu maroraga mundu ni arohetwo gaikio detention ni undu wa kurwira ciama nyingi. Uhuru uri okiria kinyitwo Mount Kenya 2013 na 2017 ni ngurikana andu magithie twacemanagia andu marorete icaweri na mundu riria economy irathukire. Koguo Ruto agikorwo Uhuru ni wa guku gwitu na ni aregwo Ruto agera guthondeka economy ni okire tau ni andu akuria Murang'a ni mendete biacara muno gioka kinyenya mutwetaga litro guku nyama kimalitro Murang'a andu acio makirwo economy yathukirio ni Uhuru na oni maretera kuona ki economy it doesn't matter kana mendete macagurite Ruto mamwendete ta nyama. Economy yarega guthondeka miaka 5 tondu mendirwo thina ti mundu ngithina it was Uhuru. Riu Uhuru no muone kumbe ni kuhenio turahenagio na tugire mugikuyu ni muge muno ne kwambiria gwika atia na batu mambirie kuigwa na ni wega ni mukoretwo mugita andu makiuga ni tukwenda kiama gitu nigetha tugali tuguikara na nduriri iria ingi tukoiga atiriri na iru ni tukwenda no guku gwitu tutuke ki represented riria URP manyitanire na TNA Ruto okire magikara ri na Uhuru akiuga ni tukwenda tugairwo thirikari tukwa tuheo parastato ciganona ni tukwenda ambassadors no ithuĩ turerwo guku tuikare mundu tari wa guku ati ni urikaga atia riu ni twaga handu kindu gia gukorwo twina platform ya ku negotiate na community iria ingi turore 2027. As I said, our politics is still tribal tutirakinya ki koguo njuge the issue is ni thirikari ya Kenya Kwanza uringi ma advice and they are very lucky ati ni mambiriria gukirisaiswo tene muno. If I were them na niguo nguonete ngariti imwe kiuga haha magirwo akioya mundu muthuri nyendete muno wetagwo Macharia Gaitho aruiga gutiri andu ega tandu marako gu criticize particularly ali in our government nigetha no andu magigukirira uguo monio kimes itari guku guo okire guku no woka ni urahitia ukitangatha haria no ndiro ni andu mokete mbere hau maina ni ureka atia no magikwira ni ukuhota gutuika. That's why tari uhana uguo ati ni urahota gwita andu muimete kundu gutiganite na ukahota kumuria ciuria ciagirire waigwa mundu cio ni professor wa politics waigwa cio ni wakiri waigwa cio ni ndagitari koguo ngoiga
Kenya Kwanza should be counted very lucky. Mambĩrĩria gũkirĩrĩzwo tene. Handũ ha kuona tarĩ ta mambĩrĩria gũtengerio. Reke merwo hane harathũka nĩgetha meke atĩa? Mageria gũrectify. Aya tukĩmreka tũgĩcoka ona kĩũrio kĩrĩa ngũrĩtie horo wĩgiĩ. Turatanya Kirima gĩikare atĩa moving forward. Na nĩ turatanya kuona retired president akĩgĩa na hinya makĩria thĩinĩ wa Kirima. Kwĩna maybe ũhotekeku wa nĩ tũkwambia kuona mahiga maingĩ magĩikio gatagatĩ ga atongoria mwena wa Kirima. Nĩ tondũ tũiga agĩkorwo thirikari nĩ ĩroneka ta ĩrabĩrĩ na wĩrĩ na he mũndũ wĩ haha ũrũgamĩte mwamũhorie nĩ tondũ wa kuga nĩwe wekona na arĩ hau akirĩte roreire na nĩ ambĩrĩria kuga nĩ ngũka rĩu rĩo na nĩ tũkũrurumukia kĩama rĩ. Then tũra expect maũndũ mahana atĩa? Ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere rĩ, mũndũ ũrĩa gũthondeka kana mũndũ ũrĩa ũgũtũma Uhuru acoke nĩ Ruto na administration yake. Tũngĩrora 2017 rĩ, handshake ĩrĩa yekirwo yarĩ ya political, tondũ gũtiarĩ kwega gĩsiasa. Mũrũrũngano o Monday na anga Friday o teno ĩrambĩtie gũka. Monday na Thursday. What happens? Andũ acio rĩ, onokorwo mwĩ hamwe mwĩta Kirima rĩ, mũtirahota kũruta wĩra gũkũ Nairobi. Ndĩtiguo? Marori manyu no marahĩa, bathi cianyu nĩcio irahũrwo, ciana cianyu cio iratĩra thukuru, tondũ nĩ inyuĩ aingĩ. Maikiuga rĩu ciaca icio ũguo irathiĩ, tũtihota kũruta wĩra. Haya, handshake ĩgĩgĩũka, na ũmenye Uhuru no amaintainĩte tondũ Uhuru angĩra Raila tiga gũthiĩ maciaca rĩ, no ahote kũmũiguithia, no Ruto ndangĩhota. Rĩu Uhuru rĩ, na hinya ũrĩa ekũgĩa nĩ rĩrĩ, o ũguo kũrathiĩ gũthũkĩte kĩ-uchumi rĩ, handshake ĩrĩa niĩ ndĩrona rĩu ya bata nĩ handshake ya kĩ-uchumi ĩrĩa gũtũma andũ mahorere ngoro na maiguithĩke. Already Uhuru nĩ akontainĩte Raila gĩ-siasa. Angĩmũrekereria rĩ, athũkie siasa na uchumi ũthũke tũtirĩ na bũrũri. Rĩu Uhuru ena wĩra mũingĩ wa kũnyitĩrĩra handshake onokorwo ndarĩ thirikari-inĩ. Acoke Ruto nĩwe wagĩrĩirwo gwetha Uhuru, amwĩre ndeithia kũiguithania andũ aya, kũhoreria andũ getha makĩone nĩ tũrathiĩ nawe. Wanyita? No siasa cia Mount Kenya kĩũria specific nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ mũno magũkorwo me casualty nĩ tondũ andũ marerekereria na kanua. Wanyita? Na ũmenye we big fish na small fish. Ĩrĩa gũgathiĩ gũtuĩka andũ nĩ mambia gwĩka interest, big interest. Nĩ gwakorwo na collateral nyingĩ. Rĩu siasa cia Mount Kenya nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ mũno mekũrĩa gũkinya 2022 na me igũrũ. Na ũndũ ũrĩa wa mũico ingiuga wĩgiĩ siasa icio nĩ atĩ deputy president ũyũ wĩho nĩwe ũrabatara Uhuru gũkĩra Uhuru ũrĩa arabatara deputy president. Nĩ tondũ ũrĩa tũkugaga eko nĩ ũtongoria ũyũ wa Mount Kenya arenda rĩ, nĩ ndagĩrĩirwo kuoya kuma harĩ Uhuru. Ũguo nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ Uhuru kahora. Maiguithania ona tarĩ Uhuru agĩrĩirwo gũthiĩ kũmũtwarĩra tondũ nĩwe agĩkĩmũcongratulate. Kaĩ ũngĩenda kuoya iruo arĩ mamaguo ũkaga. Gĩtu ũthiĩ ũkamwetha. Tiguo? Na nĩ waiguire ũrĩa Uhuru araugire inyuĩ mwebanga rĩ, tũka tũmũne kĩama. Ithuĩ tũikare thutha. No ũguo tiga rĩu kĩama. Ona Kirima gĩebanga rĩ, ona Sabina mangĩthiĩ macokanĩrĩre na matige fujo rĩ, mũke mwĩbange mũcokanĩrĩre rĩ. Bas. Tondũ akĩrĩa marĩrĩirwo nĩ kũrutwo National Executive Council. Ndinaigua marĩrĩria mũno ũhoro wa kũmaruta register-inĩ ya kĩama. Maramũrutira harĩa ũtongoria wa Jubilee. Rĩu mangĩthũkia makĩria, megũthiĩ marutwo register-inĩ ya kĩama. Na ũguo ngũkwĩra rĩu mũndũ ta Sabina hau nĩora. Tondũ ũngĩkiuma mbunge na ndũrĩ handũ hangĩ rĩ, rĩu no ũgĩthire kũhoya ha gũikara UDA kana ũgĩcoke gũkũ ũtarĩ na handũ ha gũikara. So at the end of it, what Uhuru is doing nĩ gwĩka reconsolidation ya constituency ĩno ya Mount Kenya ĩrĩa yagayũkanirio nĩ UDA na siasa cia 2022. Ahota gwĩka reconsolidation ĩyo, ona ũrĩa agasupport gũkinya 2027, kana nĩ Ruto, kana nĩ Raila, agĩrĩirwo gũkorwo na kĩama kĩu
na andũ a Mount Kenya macokanĩrĩre na maiguithanĩirie. Nĩ tũrĩ expect rĩngĩ tondũ president nĩ arakorirwo akĩhutia ũhoro wĩgiĩ BBI na arũiga ũcio nĩguo warĩ wendi wake na nginya thaa ici na hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩonire nĩ mũtaratara ũrĩa amambĩrĩirie na Raila Odinga ũgĩcoka ũkĩrũgamio nĩ igoti. No tuone rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ ta tũgũcokia ũhoro wĩgiĩ referendum kana ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa gatiba tucoke harĩa Raila Odinga makinyire mũthenya ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki magĩthiĩ manangi. Uhuru nĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Uhuru ndigwĩciria nĩ akoragwo na haraka ya kũnyita ũndũ. Arũgama 202 nĩ aregire kũrũgama 207. Okire kuona gĩtĩ 2012 2013. Uhuru ndakoragwo na haraka. Na ũngĩthikĩrĩria speech ekire arĩ Jamhuri Day 2021 akĩarĩrĩria ũhoro wa BBI hĩndĩ ĩyo ĩrorete kũgwa ananga nĩ yagwĩthĩtio rĩrĩ nĩ igoti. Augire BBI ti gũkuĩkuĩte, it is a dream deferred. Nĩ ta ũrĩa ũngĩnyitĩkana wĩra haha na wĩ university wambe uge wacha ni defer semester ta ithatũ ngacoka. Na Uhuru strategy yake ndĩkoragwo immediate. No ũndũ ũcio akũhandire meciria rĩrĩa maũndũ magatumana nĩ ũgeciria na mũndũ ũyũ anjĩrĩte atĩ. So I think ũhoro wa BBI ona ti rũciũ no he andũ hagakinya maũndũ ũguo marathiĩ rĩ tuge tũrenda BBI rĩu na nĩ ithuĩ tũkamĩtio ona ti anene. Wakiri tũkĩinĩkĩrĩria he tũmaũndũ ngwenda kuga he woria ũhoro wa BBI na rĩu kinya andũ auda kana Kenya Kwanza nĩ mambĩrĩirie particular Mount Kenya ndĩronire mheshimiwa Irũngũ Kang'ata mũndũ ũgwĩtwo Sabina we mwenyewe na ndĩrona Nyũtũ senator wa Murang'a rĩrĩa kũrarĩ mathiko ma ithe wa KJ kũrĩa Murang'a gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararagia in fact andũ kĩmwe rĩu Jubilee kana andũ opposition Mount Kenya rĩu manyitanĩte kwaria ũhoro wake wa one man wa tondũ wathiĩ ũratuĩka kinya mĩciĩ kinya na atumia nĩ maregete kũgĩa ciana tondũ maroiga ũranjĩra ngĩ ciana ũgakorwo we mũthuri wa Mount Kenya nĩ ũrenda ciana nyingĩ mũtumia akarega akorwo ũranjĩra ngĩ ciana tũromirie na kĩ nĩguo ndĩiguire Nyũtũ ageria akĩra Ruto na Ruto ndanaria na rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩgũteng'eria Ruto na Kenya Kwanza ta kĩndũ gĩtagwo kĩ tondũ rĩu andũ na tũrario sti ũhoro wa mbeca ũhoro wa na andũ marĩga andũ Mount Kenya marĩga matirenda favorism marenda kũnengerwo kwĩragwo gũtirĩ wandana wa kĩ manengerwo koguo debate rĩngĩ gũkorwo ĩnene mũno. BBI whether Ruto na timu yake nĩ mekwenda whether they like it or not no nginya meke atĩa na icio njũĩ na nĩ handũ tũraciraga na itimia ya mũndũ gwĩtwo Ruto na Kenya Kwanza nĩ Uhuru angĩ-inherit constitution ya Raila tondũ tarĩu ũngĩthiĩ Nyanza gũtirĩ kũndũ Uhuru akenagĩrwo gũkĩra ũrĩa akenagĩrwo Mount Kenya angĩũka hote gũkũ Mount Kenya na kwaingĩre acoke Raila nĩwe mĩaka yake akĩrĩra 76 koguo angĩthiĩ ũigue nĩ anengera kana ũguo ndaigua bwana Ndung'u agwetwo Ruto Uhuru ndakarũgama no nĩ anyita rĩu tondũ nĩwe Raila ndarĩ nake ndarĩ na successor koguo ũthiĩ akorwo nĩ constituency ya Raila na Mount Kenya Uhuru nĩwe ũkoiga na kĩrĩa kĩramakia nĩ Uhuru acoke akorwo na hinya wa gũcokereria opposition na akorwo mũnene wa kĩ no iguo ũguo Ndung'u ekugĩte mũndũ ũyũ bona Ndung'u ekugĩte ndũ no tũraga chair actually no chair wa I mean no patron wa Azimio mũndũ ena hinya kĩ koguo angĩkorwo nĩ egũthiĩ ũguo arathiĩ na tugire is very simple Uhuru strength yake gũthiĩ na failure ciake it's actually the more failures cia Kenya Kwanza the higher Uhuru is going to rise na opposition koguo nĩ mete macoke thutha wa he mandũ wa Kenya Kwanza moige maũndũ marĩa merire Kenyans to nginya mahota ku achieve maũndũ mothe no nĩ mekwenda kuona deliverables no tũngĩona atĩ itonga nocio cirarorwo na nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa hasra tũkĩrwo ũhoro wa bottom up andũ matiramĩona ciũria icio no nginya ciĩke atĩa na nĩkĩronire Uhuru ena ũrũme na andũ acio maramũrigicĩirie hau nĩronire mũcemanio ũcio ũrĩa ũrũkĩtwo tatiga rĩu wone mũcemanio ũrĩa ũgũthiĩ Mount Kenya wone ũrĩa ũkorwo hana. Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda gwĩciria no hĩndĩ cia nyita thing'a no rĩu nake no sizi ndeitha rĩake no nginya akĩoerere second 30. Niĩ ndikuoya nyingĩ ũrĩa ndĩnguga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ituĩka na no nyende rĩngĩ rĩmwe ũrehe mũthuri ũmwe atwĩre ũhoro wa ituĩka no na siasa no cikĩrĩ ituĩka rĩacio na gwĩciria nĩrĩo rĩratumĩra nĩrĩo rĩrahũra ũguo na nĩ kwenda rĩtemwo na rĩrorwo wega nĩgetha rĩgĩtuĩka rĩ
andu makwa maiguithanĩtie arĩa mena mbũri ciene matigĩtware getha maneo kĩrĩa marenda nĩgetha acio angĩ magĩthongathonge na ithuĩ tũkuhakuhĩrĩrie no rĩu tondũ ona no tuongerereka cigana ona ngwĩciria rĩ ona korwo no twarie ũhoro wĩgiĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ituĩka na nĩtũgũka hau ũguo wakiri ũkugaga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ituĩka rĩ tutigũkinya handũ tũkorwo tũrĩ acerere gũkũrĩtia nĩ tondũ angĩkorwo mũndũ nĩeterera mũgĩre mwarega rĩu ona rĩu rĩ ngano mahinda ndĩratereke ngiumĩre kĩharo rĩ ndũkuona ta rĩmwe terĩ korwo too late hĩndĩ tũkwambia kuga rĩngĩ nĩ tũthiĩ tũnengerwo tondũ nake nĩgũkorwo agĩte popularity nene mwena ũcio gũkĩra ona rĩrĩa ararĩ thirikari nĩ rĩu gwĩka ũguo nĩ kũguthwo mũkaguthwo arĩa me mbere ĩni kana mũgwĩka atĩ ituĩka no nginya rĩgoka rĩu arĩa magirwo kũrĩa mũkĩra nĩo makorwo magirwo magĩba makĩrega rĩ arĩa me thutha tigwo rĩthara makarĩthara kana rĩkĩo nĩ andũ angĩ president nĩ rĩga kuga aritaya hĩndĩ andũ monaga tathira na akiuga rĩngĩ ona mũndũ nĩ rĩa kũgĩa na hinya makĩria gũkĩra arĩ gĩtĩri no gũkĩ ũndũ wathani arĩ opposition ndingĩmenya no rĩrĩ mũthuri angĩkũra nĩ agĩaga value mũno tondũ nĩwe wĩ taito ya mũgũnda harĩa na nĩ wega mũthuri egae rĩrĩa eho handũ mũtigo mũkĩrwo nĩ tondũ nĩ araugire ira erĩ ndĩ kwĩgaya rĩ andũ matikire ũguo metware merũrwo harĩa taito cirĩ na ngwĩciria hena andũ kĩo ngugaga andũ arĩa mena bata mũno na ũhoro ũcio wa kwĩiguithania na Uhuru wa mbere nĩ deputy president na ũcio angĩtongoria ũhoro ona nĩ wamba gũthirathira koguo marĩrĩ nĩ gũkoretwo gũkĩhana ta ngucanio ĩngĩthira rĩ ituĩka rĩu ona nĩtigakorwo problematic wakita ũrogĩrwo ndagĩka cigana ũna hena ndeto kwaragia ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru kwa constituency ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga Raila nĩ aroneka no aragĩthia nogete ona hĩndĩ ya gĩthurano rĩmwe Uganda arahota kwaria wega ndikana yario siasa Raila reke njuge nyambe njĩre my younger brother tondũ as a younger brother ndĩmwĩre tũtingĩthondeka economy ũguo kugaga atĩ twambe tũrore economy mũndũ gwĩtwo nĩ Nkrumah kũrĩa Ghana the first president wa Ghana aigire 1957 yoigire reke twambe tũrore politics maũndũ macio nĩ magwĩka atĩa nĩ mekwĩyarĩra if you get politics right even Ruto if he gets politics it's very easy gũkorwo gĩka atĩa na get right nĩ ikarende na mũndũ gwĩtwo Raila ikarende na Uhuru ikarende na Kalonzo ikarende na Martha Karua macenji na Freedom Assembly ngwĩciria nĩ kahomaga reka ũrĩa number 2 kuna andũ maretwo generation X na andũ nĩ very impatient andũ anio marerirwo tuoya thirikari ya Kenya Kwanza mawĩra nĩ mekuoneka economy nĩ kwagĩra nĩ mũkũhota kuona kĩndũ na kena na andũ acio nĩ manogaga na ihenya mũno nĩkanonire mũcemanio wa Sadik ũrarĩ wa president na deputy andũ kũrĩa Isiolo makiuma mũcemanio mageka atĩa this tells you maũndũ andũ nĩ maranogio nĩ ng'ano mũno na andũ nĩ maranogio nĩ aroto promises tondũ ũgĩkorwo nĩ waikara thirikari-inĩ mĩeri 8 ũguo na ũkoretwo wĩ thirikari-inĩ koguo tuge nĩ very important andũ a madaribu ya Kenya Kwanza matige mĩcemanio mĩingĩ rĩu nona ngone ta mahoya rĩu ũrĩa ũkaigua mahoya nĩ tũhoyaga Sundays no ũngĩtuĩka ũrĩa mekaga campaign-inĩ nĩguo megũthiĩ na mbere no nginya macenjie ũhoro wa kĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo one of the issues and it's most likely na gũtirĩ ũndũ impossible in politics nĩ atĩ tarĩu ũngĩthiĩ Uhuru hĩndĩ ya na kĩndũ kĩmwe Uhuru achivire hĩndĩ ĩyo maragire na handshake he maũndũ maingĩ mũno rĩ kuma independence kũrĩa Nyanza nĩ kwariganĩire mũno let's call a fact na andũ acio nĩ marĩhaga igoti na andũ acio nĩ makoragwo me politically very informed koguo no wone Uhuru akĩ-inherit constituency na gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria Ruto nĩ tamu ya kerĩ ta Uhuru angĩhota kũnyita andũ na Raila ena support Nyanza ũngĩri Western nĩ akorwo na support nene angĩrie kũrĩa Coast nĩ Northeastern andũ acio angĩcoka nake Uhuru ahote kũnyita gĩcunjĩ kĩega kĩa Mount Kenya ngwĩciria andũ acio nĩ mambĩrĩrie gwĩka ũrĩa State House kwambĩrĩria kwĩbanga gwĩka atĩa no tũkoiga they are very lucky atĩ nĩ mambĩrĩria kuona opposition very early no mahote gũcenjia no marega gũcenjia we can assure them without any shadow of doubt na Ruto might end up as a one term president haya sawa atĩ nĩ merwo tene na nĩgetha makĩbange nĩ atĩ either wĩke ũũ kana maũndũ maku maharagane rĩu rĩ tũkwenda wĩra ũkĩrutwo na wĩra ũrutwo ũkĩhinyio
gutekuhunyirirwo na nigetha miaka ino igithira tugakiugaga he kaundu gagikirwo kuringana na ciiraniro ngatho cia mwene tondu mahinda macio. Thank you very much. Asante. Nĩ wega rio rĩtigetagira mũthamaki hau niho tũkorwo tũgĩkinyira nigetha nake Nonsizi akorwo akĩoerera mwaro gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ tokĩrwo atĩ waga guthoma we wĩ thukuru no ukagwa kĩgeranio koguru no nginya ũgĩthoma no wagĩthoma ndukagwa kĩgeranio haha rĩu nĩ karata karĩa wĩiguaga ũrĩa ndama cia getagwo atĩa he gĩũthi gĩethagwo getagwo gatũ tũigagĩrĩra TDL ikia draft igiki gĩethagwo kaũndũ he mũndũ aingĩra kingi mbere yaku my friend nĩ gũkorwo wĩna thĩna tondũ kingi nĩ cokaga na thutha haya kĩmenyerere mũrega kĩrwo rĩ ndarega gakĩhetwo Nonsizi akona 300 gwĩtũkĩra 570 31 andĩka kiugo jaza na nigetha wĩkĩre 99 tu oka akona 300 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra mandũgathiĩ kũra